Hinya wothe turathime warie na ngoro citu muthenya wa umuthi tukite nyumba-ini yaku. Ngai witu mwene hinya wothe itikira gutugaira mugata wa muoyo. Itikira Ngai witu ni tondu wi Ngai. Witikira gucera matura ma ngoro citu Mwathani. Witikira gucera micii-ini itu Ngai mwene hinya wothe. Witikire Ngai witu mwene hinya wothe gutucera na njira ya magegania nigetha Ngai witu uhonie ngoro citu, nigetha Ngai witu uhonie mĩĩrĩ itu, nigetha Ngai witu uhonie bũrũri witu Mwathani ona uhonie thĩ yothe. Nĩ twagucokeria ngatho na twagwĩta aria na ithuĩ nĩtwenyihia harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witu. Amen. Amen. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani witu Jesũ Kristo akumio. Nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete mweke mwega wa gũthikĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga Mwathani Jesũ nĩ ahonoketie, nĩ ahete ngoro yakwa kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩ ndĩramũgoca na ngamũkenera nĩ tondũ nĩ athiĩte atwaranĩte hamwe na niĩ. Onokorwo mũini wa rwĩmbo nĩ augire mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, Mwathani wakwa njerũhiria hinya. Ũguo noguo ndĩroiga nĩ tondũ ndathikĩrĩria na ndaigua maũndũ marĩa matũrigicĩirie, hihi ngoro citũ ciahota kũrwo nĩ hinya, no nĩ njĩrĩte Mwathani nĩ ngwenda athiĩ akĩnjerũhagĩria hinya. Nyambe njuge atĩ nĩ kũrathiĩ gũkĩonekaga ũtheri, na nĩ njũĩ tũtigũikara mũno tũtacokete nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ ũhoro ũcio Mwathani egũthiĩ akĩũkinyagia na nĩ ũgũkinyanĩra biũ na ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkĩka. No nĩ ngwenda kuga atĩ still ona thirikari ona kũhingũrĩtwo, government ĩhingũrĩtwo, nĩ wega to take the precautions iria ciagĩrĩire, na tũtikaigue atĩ nĩ tũkũnyihanyihia ũrĩa tũrekaga mbere. Rekei tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega thĩinĩ wa family-inĩ citũ ona thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ithuĩ enyewe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgana na inyuĩ ciugo cia Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa tũthomeirwo Ezekiel. Nĩ tũthomeirwo wega thĩinĩ wa Ezekiel mũrango ũcio wa 37. Twathomerwo kuma kamũhari ka mbere, twatwarithio twakinyia kamũhari kau ga 12. Theme kana ũhoro ũrĩa ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa revival kana ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro, revival and hope thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ. Rĩrĩa ndĩraroraga ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Ezekiel, ndĩronaga barĩa Isiraeli marĩ na ihinda iritũ mũno. Nĩ magerete kũndũ kũingĩ na magathĩnĩka mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, na makarigwo nĩ atĩa megwĩka, na magaikara ta makuĩte, magaikara ta andũ makuĩte na ta andũ marĩ thĩinĩ wa gĩtuamba kĩriku mũno. Ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa gĩtuamba na ndĩracũthĩrĩria ndĩrona kũrĩa bũrũri wa Kenya mahinda maya nĩ kurĩte mbura nene mũno, na kũndũ kũrĩa gũikũrũkĩrĩire nĩ gũthiĩte gũgĩtuĩkaga matuĩku, na gwatuĩka matuĩku magathondeka mĩkuru mĩraihu mũno, kũndũ kũmwe gũtangĩikũrũkĩka. Na ũhoro ũcio ngĩrora ũhoro ũyũ ningĩ ũrandwara kũrĩa Kenya, ũngĩririkana kũrĩa Naikuru gwĩ kĩrĩma gĩtagwo Menengai, ũrũgamĩte harĩa thĩ kũrĩa kĩanda biũ, kũndũ kũriku mũno gũtangĩkinyĩrĩrĩka. Ndĩraririkana nĩ kũrĩ hingo ndathire kuona ngari na ĩkĩũrĩra kũu thĩinĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmĩkinyĩra. Ndĩrona barĩ ya Isiraeli harĩa maikarĩte macũthĩrĩria mũtũrĩre wao ũrĩa watariĩ, na macũthĩrĩria mũtũrĩre wao ũrĩa waikarĩte, meonire mahana mahĩndĩ momũ marĩ thĩinĩ wa gĩtuamba, marĩ thĩinĩ gĩtuamba ta kĩu ndagweta kũrĩa Menengai, gĩtuamba kĩna mahĩndĩ maingĩ momũ mũno mahĩndĩ matarĩ na muoyo,
mahĩndĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, mahĩndĩ matoĩ ũrĩa mangĩnyitana. Na ndacũthĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũratũra ũmũthĩ, ngona atĩ kũgerera ihinda rĩrĩ tũgereire rĩa wiki icio ihĩtũkĩte, wiki 6 kana 7, thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ gũikarĩte na gwakira ihoru, na tũgaikara ta andũ maikarĩte gĩtuamba-inĩ kĩna mahĩndĩ momũ mũno. Mahĩndĩ mamwe momũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ kuona atĩ andũ amwe makoretwo makĩruta wĩra, hihi nĩ marũgamĩtio wĩra. Nĩ kuona ciana irabatarĩte kũ-graduate, hihi nĩ maremetwo, nĩ makwaga kũ-graduate. Nĩ kuona atĩ andũ arĩa makoretwo marabangĩte ng'endo gũthiĩ hihi kuma bũrũri wa Kenya gũka bũrũri ũyũ, ũhoro ũcio nĩ warũgamire. Hihi arĩa marabangĩte nĩ megũthiĩ vacation na family ciao, hihi ũhoro ũcio nĩ warũgamire. Na amwe arĩa marabangĩte nĩ megũgĩa na plan cia vacations, na magatuĩka atĩ nĩ mekũ-dream for their future, nĩ megũthiĩ vacation hamwe na ciana ciao. Ũhoro ũcio ũgathiĩ ũkĩhanaga hihi ũhoro ũcio totarĩ kuo. Na rĩu thĩinĩ wa family nyingĩ tũgaikara ta andũ maikarĩte thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩrĩ na mahĩndĩ momũ, tũkĩũria atĩrĩrĩ, what next? What are we gonna do? Ũguo nĩguo mbarĩ ya Isiraeli mahanire, magĩikara marĩ thĩinĩ wa gĩtuamba, tarĩ gĩtuamba-inĩ marĩ kĩna mahĩndĩ momũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũikarĩte thĩinĩ wa guoya mũingĩ. We find ourselves in a state of fear. We find ourselves in a state of anxiety, that we don't know what next. And even this morning, there are people who are living in a situation of hopeless. Toria bare Israeli maikarĩte marĩ thĩinĩ wa situation ya gũkorwo matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. To them, mationaga atĩ nĩ gũkagĩa ũtheri, mationaga hihi ta kũrĩ kinya hingo mone kũrĩ na ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa maandĩko maya twathoma, Ezekiel arĩ na mbarĩ ya Isiraeli, kana aikarĩte thĩinĩ wa exile mĩaka 11, na andũ magĩkorwo nĩ etumanĩte mũno mũno mũno. But God, He was able to speak to His servant. Na rĩrĩa arĩirie ndungata yake, amũragia kana hihi akĩmuonia kũrĩa mahĩndĩ marĩ, endaga kũmuonia ũrĩa mbarĩ ya Isiraeli mareoya matariĩ, na ũrĩa mbarĩ ya Isiraeli maraigua mahana hĩndĩ ĩyo. Na nĩkĩo amũtwaraga kĩanda-inĩ kĩa mahĩndĩ, tondũ onake Ezekiel ndangĩetĩkirie atĩ hihi mbarĩ ya Isiraeli nĩ magacoka kũgĩa na muoyo, kana hihi nĩ magaikara ta ũrĩa hihi maikarĩte hĩndĩ ĩyo mbere. Na nĩ kwenda kũmũririkania rĩrĩa mbarĩ ya Isiraeli marĩ kũrĩa exile, ũrĩa matetagio nĩ thũ ciao, na ikameraga macurie inanda ciao mĩtĩ-inĩ nĩgetha maine rwĩmbo rwa Zayuni marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo. Na nĩkĩo mũndũ ũmwe akinyire handũ agĩthondeka rwĩmbo na akeina, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mateka bũrũri wa ũkombo iria-inĩ rĩa Babylon, matũire marumagwo, matũire manyũrũragio, maririkana Zayuni maithori magaitĩka.
nĩ hĩndĩ ĩyo marĩ kũrĩa Babylon, hĩndĩ ĩyo meonaga mahana mahĩndĩ momũ marĩ gĩtuamba-inĩ, hĩndĩ ĩyo monaga gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao, hĩndĩ ĩyo nĩguo macũthagĩrĩria thũ ciao ikĩmathekerera makĩrwo maine rwĩmbo rwa Zayuni. But Israeli, they could count days and nights iria mageragĩra nduma-inĩ nene, na makona Ngai wao amaraihĩrĩirie, na makona Ngai wao tatagoka, na makona Ngai wao tamatiganĩirie, magaita maithori na makarĩra. A time like this that we know atĩ nĩ kũrĩ family irarĩra ũmũthĩ, nĩ tondũ the income ĩrĩa mararehe mũciĩ, it's not even enough. Nĩ gũkorwo nĩ marũgamirio mawĩra, ona even right now they don't know whether they will go back. Arĩa angĩ tũraruta wĩra under a lot of anxiety, that every morning rĩrĩa wathiĩ kũruta wĩra ndũramenya nũ ũrĩcemania nake. Ona arĩa mathimĩtwo ũmũthĩ matiramenya rũciũ gũgakĩa atĩa. Tũgaikara thĩinĩ wa mũtũrĩre mũritũ mũno, and we see ourselves toguo Ezekiel onirio gĩtuamba kĩihũrĩte mahĩndĩ momũ. Rĩmwe tũkeyũria atĩrĩrĩ, kũrĩa ikara atĩa? No Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Maandĩko moigaga rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akĩigua oetwo agĩtwarwo nĩ Roho wa Ngai. Verse 3, it says, he asked me, Son of man, can this bone live? I said, O sovereign Lord, you alone know. It's a day twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ Ngai witũ nowe oĩ our situation. Our situation at the moment is not a situation ĩrĩa andũ mangĩkenera mũno. It's not a situation tũngĩenjoy gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wayo. The whole world, Christians, we are all frustrated. We are all frustrated for what we see. But today, I want to bring a new message to you, that our God is God. No aikareire gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki. And ona rĩu tũrona ta gũtangĩgĩa change, that God will bring change to our lives. God will bring change to our families. God will bring change to our country. God will bring change to the nation. God will bring change. Bara ya Israeli, Ngai agĩcoka akĩmaririkana rĩrĩa marathĩirwo makĩrwo nĩ mekũgĩa na muoyo. Ngai akĩmaririkana agĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Ihinda ta rĩrĩ tũrona gwĩ kũritũ ũguo, Ngai no egũtũririkana. Ngai nĩ egũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Today is the day to start strong. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe mathira-rĩ, rekei twĩhande nĩgetha tũhote gwĩtiria mawara mothe ma mũcukani. Even though nĩ tũrona kũritũhĩte mũno, even though nĩ tũrona gũtarĩ na njĩra, Paulo akĩarĩria barĩa ciana cia Efeso akĩmera atĩrĩrĩ,
Finally, be strong in the Lord. Thĩinĩ wa situation ĩrĩa tũrĩ, unless we be strong, ti ihinda rĩa kũrwo nĩ hinya, ti ihinda rĩa gũtarania, ti ihinda rĩa gũcoka na thutha, ti ihinda rĩa kũnyihia wĩtĩkio, nĩ hingo ya gũtuĩka strong thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Paulo agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, mwĩohei indo cia Ngai cia mbara cia ita, nĩgetha mũhotage gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ hingo ĩno kũritũhĩte, nĩ hingo ĩno kũraga njĩra, that God is calling each one of us, nĩgetha twĩohe indo cia Ngai cia mbara cia ita, nĩgetha tũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Mũcukani nĩ aroka na mawara maingĩ, nĩ tondũ ithuothe tũtirĩ tuona kanitha ĩhingĩtwo, na twahota kwĩũria atĩrĩrĩ, gwathiĩ atĩa rĩu? No nĩ wega ũguo Paulo aratũringĩrĩria atĩ twĩohe indo cia Ngai cia mbara cia ita, na kũrĩa tũrona gũtarĩ na muoyo, atĩ Ngai witũ nĩ ekũrehe muoyo. Na ciugo ici cia Ezekiel nĩ cingenagia mũno, tondũ rĩrĩa Ngai erire Ezekiel arathĩre mahĩndĩ maya, na Ezekiel akĩrathĩra mahĩndĩ maya, gũkĩgĩa marurumĩ manene, na ihĩndĩ rĩgĩanjia gwethana na rĩgĩcokanĩrĩra. But one thing that happened, atĩ rĩrĩa mahĩndĩ macio macokanĩrĩire, gũtirĩ ũndũ mangĩekire, tondũ matiarĩ na muoyo thĩinĩ wamo. Ngai agĩũka akĩmahuhĩra muoyo, makĩgĩa na muoyo. At the end of everything, Ngai nĩ arĩũka na atatuinua. Mwathani nĩ egũka na nĩ egũkwambararia, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Kwenda gũkũririkania maũndũ matatũ marĩa mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda ũtware mũciĩ, na marĩa ingĩenda ũkorwo wĩ namo thĩinĩ wa situation ĩno. I pray that you are not going to lose your vision. I know so many people have their vision towards their family. I know you have vision even for yourself. No nĩ ngũhoya Ngai atĩ ndũkũ-lose kĩoneki gĩaku nĩ tondũ wa mũrimũ wa corona. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ĩtĩkĩra kũgĩa na gũikara na kĩoneki kĩu gĩaku, na ta ũrĩa tũraririkanagio hwaĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ, ĩtĩkĩra kwandĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa ndaya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ andũ arĩa mandĩkaga cioneki ciao na ndemwa ndaya, cioneki icio no ikinyanagĩra. Number 2, do not lose your hope. Ihinda ta rĩrĩ rĩmwe andũ nĩ maiguaga nĩ mekũrwo nĩ hinya, na andũ makehingĩra nyũmba-inĩ ciao, na makaigua matikwenda kwaranĩria na andũ arĩa angĩ, especially if you are laid from your job. Ũkaigua rĩu hihi ũkwenda gũikara wĩ wiki. But I want to encourage you, my brother and my sister, atĩ nĩ kũrĩ na Ngai. So do not lose your hope. Igua atĩ nĩ ihinda rĩa kwenda kũnyitana na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Number 3, it is our time to stand on the promises of God. Ndakwĩnyĩrĩria mũno mũrata wakwa, ndũgetĩkĩre kwehera thĩinĩ wa promises-inĩ cia Ngai. Rũhuho rũhota gũka rũkũhurute, rũkwanjie kũhana ta ũragũtindĩkana makũmbĩ. But I pray that you will be able to stand strong thĩinĩ wa promises-inĩ cia Ngai. Rĩrĩa twĩka ũguo, Ngai witũ nĩ egũka na nĩ egũtwambararia ta andũ ake. Ngai nĩ egũka na atungate kanitha, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ,
nĩ maũndũ marĩkũ macio ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, macio ũrarora ũkona mahana dry bone thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, that you are looking unto those things today, na ũkarora ũkona atĩ ta matangĩtũra muoyo rĩngĩ. Hihi nĩ maũndũ ma mĩaka mĩingĩ, hihi nĩ maũndũ ma wĩra-inĩ gwaku, hihi nĩ maũndũ ma arata-inĩ aku, nĩ maũndũ marĩkũ macio ũrarora. Today there is a promise. When we stand in the promises of God, His promises is nay na many. Let us stand on the promises of God. Na Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ egũtũtungata na hinya wake. Ngũhoya Ngai witũ atũhe hingo njega, tuone atĩ Ngai witũ nĩ ekũriũkia maũndũ marĩa makuĩte, na nĩ ekũmahe mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo, na ithuĩ no tũgũtũra tũkenagĩra Ngai. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũtungata na mwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka na gwĩciria maũndũ macio. To have your vision, to have a true hope thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, and to stand in the promises of God. May God be with you. May God lead you. In the name of Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.